Anake ameku. Juma o mundu ateithe na Kenya mugake. Torijo gutuga andu aria akuru na mirengeti une hindi ya heho na irio urengera kuria administration kana civil na andu aria angi othe ni ati riria kwina maundu ta macio atumia akuru marathie makahurwo magatuika harassed ni andu onyu wa besha cia andu akuru ni nguga action yoyo nene muno andu acio ni matuonia undu ungi wa magegania tutari tuona guku ni gukaga andu aingi angi ni andu a siasa na gutiri kindu maturehagire ta ciringi magana kana igana rimwe mauka gutuheni no irio ici twanengerwo umuthi ndingihota nie ndingirehota hihi kwigurira ibuku ria Ngai rikuga atiriri Jeremia 17:17 ikuga atiriri ni nie thuthuragia ngoro cia andu na ngoiruria na ngoirugucania ngahe mundu kuringana na meciria make muthuri we weciria gwitoka mau atweciria niki aturehete guku giikaro giki nigetha tukene ona tuigue mugambo wa kiugo kia Ngai aciaria ni aitu na nio matuciarite na koguo ni undu wa goro muno kamuonania tigati okuruta ndu tukuria Murang'a ni tuona agitiga maki yake thiini wa kaunti itu ya Nyandarua koguo tukuga Ngai wa murathime muno na kuroya Ngai amahe matuko maingi. Tokiuma Nyandarua tuthi kaunti-ini ya Kiambu kuria gikundi kia mbeu njithi kuma gicigo kia ubunge kia Kiamba ni maniriire kunyita mbaru muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee uria niwe Kareri Njama. Mwandiki wito wa Wanjiko ni ararumanirira na uteti wa ithurano ici nini na riu ndirenda tukorwo tukinyitanira nake imwe kwa imwe. Wanjiko ni njui urakijigua no kagitwamukira wega no utumenyithie uteti ukinyite ha gicigo-ini kiu kia ubunge. Thegio muno ni ndirakwamukira ndi guku gicigo kia ubunge gia Kiamba na otoguo urona thutha wakwa kuri na giikaro kia mbeu njithi aria maroka kuonania kunyita mbaru muhuraniri wa kiama kia Jubilee wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee no hihi tutanamba guthie kana kwaria cia umuthi kumenyithia ati ni giturwa kiri na huraniri anana a ciama itiganite ari hamwe na kiama kia Jubilee Kareri Njama na rodumwe na kiama kia UDA na umuthi na kana campaign ni ikoretwo ikihurwo na njira nene makiria o uria thiku irathie ikuhiriirie kana muthenya wa githurano urathie ukuhiriirie gukiririkanwo ati no thiku ithano tu itigaritie ocoke weherie thiku igiriiria kiria campaign cihingagwo kuona cihingagwo mathaa 48 mbere ya muthenya wa githurano no nyambe njaranirie na amwe ya atongoria aria mekinyitie guku hihi matwire no ambie na ritwa riaku na wewe wi mutongoria wako na umuthi mukite gwika atia guku Kiamba. Kama ritwa njitagwo Wambui wa Njoki mutongoria kuma kuria Murang'a County Assembly nie ndi majority leader kuma kuria Murang'a na nyamuritwo ni kiama kia Jubilee. Umuthi tukire guku itura ria Kiamba ni ukuona twi makiria a yuthi 10,000 guku ni tondu ni tukire kuonia ati bururi ati Jubilee ndi gukwira guku Kiamba undu uria we na mane ati Jubilee ekuriukira guku Kiamba yuthi ni maria guku wega na mauga guku Kiamba tikuo gugutwika athuri meguka kuhika kuma itura ria Nyeri moke guka guku Kiamba ni maumuga mena kao meciarire karia gegwitwo Kareri Njama koguo no nyende kwira andu othe na yuthi othe aria manyitete Jubilee baru ati Jubilee ndiri hindi irikua ati twika ya kwira guku itura ria Kiamba na ni twanyitanira na twauga tutingiconora munene wa bururi ndekuruterwo guo kundu guku no nginya tucokeria munene wa bururi riri koguo ni nyumite itura ria Murang'a guka ku make sure ati Jubilee itura-ini ria Kiamba ni arugama na ni ahotana giti kia MP wa Kiamba. Ni turonire ira muikariri gito wa kamiti ya ABC akiruta mawatho matiganite ari hamwe na atongoria aria mokaga kunyitirira muhuraniri wao thiini hindi ya githurano makirutirwo mukana hi mwitahuraniri ya kiama kia Jubilee mwibangite atia kurumirira mawatho mau orodumwe na mukorwo mukionia muhuraniri wanyu unyitaniri kana muri hamwe.
kiama ni kiri constitution yakio na ni kiri mawatho ma uria kirutaga wira na ndirona hari na thina mundu kuma itura riria ringi nginya guka kuri riria ringi guka kunyitanira na mujumbe uria urarugama na giti kiao undu uria wa kumakania ni ati ni tuona andu angi me kiama-ini kia Jubilee mararihwo mucara mari tondu maingirire parliament mena mari na tigiti wa Jubilee no tha ici maroka kurugama na uhoro wa UDA no nyende kwira wa mutongoria wa IBC ithuĩ no twende kuona ciĩko ithuĩ tutirona ciĩko iria arauga na agacoka akaga gwĩka maũndũ macio tondũ nĩtũrona andũ mathurĩtwo nĩ tigiti wa Jubilee maikarĩre itĩ cia Jubilee mararĩa mũcara nĩ ũndũ wa Jubilee no marathiĩ kũhũra kampeni ciao na ciama ingĩ koguo niĩ no ndute mũkana na njĩre mũnene wa IBC Chebukati reke mĩario yaku ĩbuatwo nĩ ciĩko na no twende andũ acio matuĩke disciplined nĩgetha mũndũ acagũre mwena ũrĩa angĩkorwo na njoke njuge kaũndũ ka mũico ayuthi a Kĩamba nĩ mauga batikwenda gũkorwo me nja ya thirikari nĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathura mũjumbe ũtarĩ na nginya na kĩama rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ parliament wĩna kĩama kĩgeni koguo mũndũ ũcio nathiĩ mbunge-inĩ ndangĩheo nginya committee tondũ committee ciothe cigeraga ciama-inĩ koguo nĩ twariganĩria na ritũ no ũndũ ũmwe atĩ ithuĩ tũgũthura Karĩri wa Njama na tigiti wa Jubilee nĩ tũrona atongoria Jubilee mũrĩ na mwĩhoko mũnene na mũhũranĩri kana na Karĩri Njama nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma mũgĩe na mwĩhoko ũyũ mũnene atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩiyũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩamba wa mbere Karĩri Njama nĩ arĩ okuo ona 2017 na tondũ nĩ mũikari wa gũkũ ona ahotwo nĩ mũjumbe ũcio arahotire kũhurũka ndeherire itũra-inĩ rĩa Kĩamba acokire Kĩamba na akĩambĩrĩria gũikara na yuthi na akĩambĩrĩria kũmateithia nĩ turonire nginya mahema marĩa marathiũrũrũka gũkũ andũ arĩa angĩ mũng'ethanĩro magĩthiĩ gwĩka kampeni ciothe nĩ Karĩri Njama ũkoretwo akĩheane koguo niĩ no njuge Karĩri nĩ mũndũ mũtana mũndũ mũrũngarũ na mũndũ wĩna nĩ mũgima kĩmeciria atĩ mũndũ ũcio no ahote gũthiĩ arũgamĩrĩre itũra rĩa Kĩamba tondũ ũndũ ũrĩa tũrauga Kĩamba ti atĩ nĩ hũthũ mũno Kĩamba ĩkwenda mũtongoria ũikarĩte gũkũ ũciarĩirwo gũkũ ũmenyete mathĩna ma andũ a Kĩamba thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV nĩ ũndũ wa mathaa reke njokie Mohoro kũrwe ngũmenyithie nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria angĩ ya kĩama kĩa Jubilee nĩ tuma twaranĩria na amwe ya atongoria ende makorwo na mũcemanio wa keheri tũtinahota kwaranĩria nao no menyithie mwĩroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũharĩrĩria riboti ĩno na njĩra ndikandikĩru makĩria oro ũndũ ũmwe tũkĩiguaga mũhwa wa mbeũ njĩthĩ gũkũ gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩamba angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria njokie Mohoro kũrĩ Thengio muno makiria Wanjikũ nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũragĩtwarithio mwena ũcio wa Kĩamba o rĩrĩ tũkĩharĩirie gũkorwo na ithurano nini tarĩki 15 mweri ũyũ nĩ riboti ĩrĩa Wanjikũ gũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra magana ma aikari a Umoja na Molem no hathara maratara thutha wa nyũmba ciao cia biacara kũmomorwo ngucanio-inĩ ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka makĩria ma 800 ũmomori ũyũ ũkũrũgamĩrĩirwo nĩ maabitha borithi na rũhonge rwa motungata ma Nairobi NMS na kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩrakinyĩra mũgũnda ũyũ kũringana na aikari arĩa mamomoreirwo marĩ na title deeds iria mamũkĩrire thutha wa kũgũra icunjĩ cia mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya Kama sio mheshimiwa hatuwezi karibia hapa. Saa 8:30 ndivyo nilisikia tingatinga, lakini upande huu wanasema ni ya Kiambu Dodora, sijui ni ya nani. Already sisi tumelipa bank, National Bank tumewalipa. Sasa tunauliza ni kwa nini sisi tunabomolewa, na hakika wanasema ni ya National Bank, not for Kiambu Dodora, na tumelipa National Bank. Sio tafadhali, tutalinda mali zetu, za mama zetu, za brother zetu, za jirani zetu bila mapendeleo. Zimeharibikia huko ndani, sasa hiyo hasara ni ya nani? Tumeibiwa, mali mingi sana imeporwa. Hata sasa tujue hasara nani atatulipia. Unafanya biashara aina gani? Mimi nilikuwa na duka hapa tu mbele hapa. It's very sad because ile kitu mnaona hapa ni impunity, because as you are speaking hiyo time asubuhi kulikuwa na tractors zilikuwa hapa na zilikuwa na pia contingent ya polisi walikuwa wamesimamiwa na polisi wakifanya hii demolition.
And it's very unfortunate because like now, you see, we are trying to get what is happening because we wanted to know whatever is happening, ni kotode inakuwa implemented ama ni nini inakuwa implemented hapa. But unfortunately, you can see the attitude of the police. All they're interested in ni kupiga watu. Na it's very sad because you see the same police unasikia wanasema wanakuja kuprotect watu kudemonstrate, at the same police walikuwa wamesimamia hawa watu wengine wakibomoa. We are trying to get from the OCPD, and it's very unfortunate because what is happening in Embakasi West. But you can see the guy who is here ni OCPD wa Kayole. So our OCPD, who is Mr. Bugei, is not around, is not aware of what is happening. So we are just wondering what is happening because at ule area OCPD, you can see it's a stone throw away. We have a police post there called Pisma, and at Hawaji what is happening. Akenya kuma ituri itiganite ni mathiete na mbere gukungwira uhotani wa indo mithemba ngurani thoko-ini ya Haulo kurio muthe Vivian Adhiambo atugirwo na ngari muthemba wa Toyota Probox. Ahotani ageni hamwe na Francis Chege uria wihotanire fikifiki, Lucia Wangari na Margaret Wambui o mundu atugwo na fridge na riko ria gas. Riri nake Geoffrey Mwaniki agitugwo na thimu igire muthemba wa Samsung M31. Tuyahaja wa DSM Place Kijabe Street na haha ndina andu aria metagwo successful bidder a Haulo. Wambere ni wena thimo cigana? Thimo igire witagwo ni njitagwo Geoffrey Mwaniki Kigo kuma kule Jabine. Kuma ya twina madam jambo. Poa. Sasa we witagwo atia? To Margaret Wambui wa Githinji. Riu bid wekirire riku? 370. 370. Riu nicio uraneania niguo wa indo ici? Ko kire mbere atia? Mbere ta bomb. Kire aigathie mbere ta bomb. Uhoro waku? Kwega muno. No waigirite Haulo? Ni mutumia waigire. No riu indo ni ciaku? Indo ni cito na ciothe riu we mutumia? Ciothe. Uguo niguo Ngai endete arume. Riu wekirire bid iriku? Ya 472. Congratulations. Sasa ule niambia ati hii kitu ni gani sasa? Hii pikipiki nilinunua kwa Haulo. Sasa umenunua kwa Haulo. Uliweka bid gani? 1148. 1148. Yeah. Sasa ndio pesa utalipa. Yeah. Sasa umekuwa ukishiriki Haulo sana. Hata gari lazima na. Sasa gari ndio unakujia? Lazima. Kilifi, jambo. Jambo. Wewe unaitwa nani? Vivian Adhiambo. Yes. Wewe ni mshiriki wa Haulo? Yes. Na uliweka bid namba ngapi? Niliweka bid number 10,578. Na hiyo sasa ndio ile pesa utalipa? Ndio. Ndio uende na gari? Ndio. Ushalipa? Nishalipa. Sasa gari ni kwenda nayo? Ni kwenda nayo. Haya, tugithi na mbere uria urari muruti wa wira wa kambuni ya Media Max Network Limited mwihaki wa Kimathi ni arahurukirio gwake mucii kaunti-ini ya Meru muthenya wa ira. Mwihaki uria urari muthathauri wa mohoro na njira ya ciiko guku ceceni-ini ya Kameme TV na K24 arahurukirio itura-ini ria Mburi kaunti-ini ya Meru igongona riria rirahubitwo itu ria kieha na maithori kurumirira kuhuruka kwa mwihaki. Arahurukite muthenya wa mwambiririo wa tariki 28 mweri muhituku thutha wa ndwari ya ihinda inini atiga muthuri na ciana ciake ithatu. Maana dada yetu si kupotea, amepotea. Wanaishi wanakukujia, Mungu wetu anakukujia. Lakini as we worship God through songs, we also worship God through our song. Lakini maombi yako ikifika inazuiliwa. Mama imagine ameruhusiwa kuzuiliwa. Ama We have hope, faith that when the trumpet will sound, ataungamana na watu. Wekeleni hapo, kiangalia kamera, angalieni kamera. My dear wife was not only a wonderful wife to me and a mother to our 3 dear children, but she was meticulous housekeeper and a homemaker. She was cheerful,
friendly person and made many warm friends, and our house became a city of refuge to many. I promised to work hard to achieve the dream of my mom. Whenever I sneaked in the kitchen when preparing meals, she usually gave me some pieces without chasing me, which she usually called Mohoro. It always seemed like we had all the time in the world, only to realize how fleeting it really was. I wish we had more time to do more with Mom. She taught us how to fear God, pray and worship Him. Ours is to work hard to achieve what she desired us to be. We can't finish this without appreciating all those that stood with us at that time of our grief. Huroko horo Josephine mwihaki wa Kimathi. Kaunti ya Nyandarua ni tafanetie monanio mothaka na gucagura aria makurugamirira kaunti no ta Mr and Miss Nyandarua kwa ihinda ria mwaka umwe. Undu uyu ukite aritanjire imwe ya guteithiriria mbeu njithi kuonania iheo ciao na gucihuthira kuimathira uboco wao. Mwandiki witũ Bataro wa Mwangi na riboti ĩno. Nĩ monanie ma ũthaka kaunti-inĩ ya Nyandarua maria maharĩirio nĩguo kũmatha njamba na gathairi kũrũgamĩrĩra kaunti ĩno nginyagia mwaka ũkĩte kanya-inĩ karĩa koĩkaine ta Mr and Miss Nyandarua County. Akĩrĩ igongona-inĩ rĩrĩ, Governor Francis Kameme nĩaugĩte kaunti ĩno ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciarũmbũiyo. Na twĩna mĩradi mĩingĩ mũno ya tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere. Kwĩna Governors Tournament ĩgũkorwo ĩna mĩbira na maũndũ ma sports, maũndũ ma darts, maũndũ ma mahenya athletics, kwĩna maũndũ ma trade fair ĩgũkorwo ĩgũkũ nĩgetha ciana citũ icindane maũndũ-inĩ ma innovations cia teknolojia no ũkũhota kũ-innovate kana gũkorwo na teknolojĩ njega thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Maũndũ ma athletics, ma mahenya, ma sports, maũndũ ma nyĩmbo cia arĩa mena iheo cia kũina nyĩmbo thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Gĩturwa kĩa Miss Nyandarua kĩrahotanirwo nĩ Ive Wanjiru ũrĩa ũreranĩire gũtigĩrĩra nĩ yahũthĩra mweke ũyũ kwendia kaunti ya Nyandarua ta gatũrũ ka ũgendi. Reke njuge nĩ ngenete mũno nĩ gwĩkora ngĩrũgamĩrĩra gaturwa ka ũgendi, maĩ na maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie. Reke njuge hakwa kĩũmbe ingĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kĩroto gĩkinyanĩru. Nikiambite gutoma no nigikinyanĩru. Mwena-inĩ wake Samuel Mwaura ũrĩa ũrahotanire ta Mr Nyandarua nĩeranĩire gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ maheo mweke wa kũiguĩka na kũheana woni wao. Ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũkũrutithania wĩra na county government ya Nyandarua tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere andũ matanyitanĩte na kũringana na hinya ũrĩa governor enaguo wa county nĩ tũkũgeria ensure that ayuthi o harĩa mũndũ arũma nĩ mekũnyitithanio na makorwo thirikari-inĩ na marute wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Arĩa marahotanire rĩu makũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũthaka gĩa kĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Bengi ya Equity nĩ nyitanĩire na aigithia harĩ gũkinyanĩria itua rĩa thirikari rĩa kũgacĩrithia marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Dennis Jao na ũrĩa nĩ abitha wa bengi ya Equity augĩte moete itua rĩa gũkuruhania aigithia itemi-inĩ rĩrĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ, kuona namba nene ya aigithia gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na uge kũrĩ mũingĩ, kuona nĩ manyitagĩrĩra mũingĩ na mĩeke ya mawĩra, wonjoria o hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa thibitarĩ na mathukuru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Roofing Kenya augĩte arĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Just for the computer, just for the Umuthi turi akenu ni guka guku nigetha tuhande miti. Part of uria turutaga wira ni ati we are conscious na environment. Ni tondu wa maundu ma environment tukite nigetha tuhande miti guku. Muthenya wa umuthi guku roofings tukuhanda miti 1000
na iyo nä gä cunjä kä nini kä a mä tä ä rä a 35 million tå renda kå nyitanä ra na andå aingä nä getha tå hande tå koretwo thä inä wa macukuru na thä inä wa iganda na ngwä ciria message ä rä a tå rapas nä kuga atä maå ndå ma environment nä maå ndå very very important na kå handa mä tä nä å ndå tå ngä enda kå nyitanä ra ithuothe ta bå rå ri nä getha tå korwo tå kä handa hamwe tondå ä no nä environment ä rä a tå gä ikaraga koguo no wega tå hote kå menyerera environment na twamä menyerera na wega ĩgagä korwo ĩgä tå menyerera koguo tå rä akenu må no kå nyitanä ra na roofings nä getha tå hote kå handa mä tä ngiri ĩmwe. This partnership allow us with roofings to start greening this environment. This is a new factory. We expect a lot of carbon emissions arising out of this, and we need to find a way in which you can sequester that carbon. We call it, carbon offsetting through planting trees and other initiatives. Twetekerie tukorwo tukiamburira hema itu ya mohoro gitau miaraho ya umuthi mohoro mangi guko kimamukira thiini wa mohoro matura-ini thaa imwe cia hwaini na thaa ithatu thiini wa mutamburuko wa mohoro thina mbere na kwirora ceceni ya Kameme TV nie ngikwendithiria muthenya mwega njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na wagaki wa Muthoni uri uratwathirira na njira ya ciko.